Your Eminence, Bishop na murata wako muno, Bishop Muthe, and the church leadership, area the choir. It's a wonderful choir. Na the praise and worship team. Na kanitha murega. Murega rege. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Bishop kanitha uyu nie ndaigua ndake na muno muthenya wa umuthi twi guku. The worship was amazing. Na reke njugi ona ningwiraga my friend ucio turiganitie ati ona tukiambiriria ona gutigwagire gukorwo kwina ite tondu ndona twarugama mathaa mana na ndikuiguaga tukinoga, so ite ciagire cigoka haria muico. Also oguo ngugwetete the praise and worship choir has done an amazing job. Muthi na mbere oguo tondu andu maraigua me thiini wa kiungano kia Ngai riria kurainwo githemba kiu. Also atumia kanitha eno ndona mehumbite wega muno. Yeah. Very beautiful. So then ni kanitha nyingi thiaga, no ino nio kanitha iria ndakora athuri aria aingi. Gatumahurire hi ona gukorwo tuma na athuri aingi muno haha mbere ona maraina. So that was wonderful and really happy gukorwo ndi guku muthenya wa umuthi. I've seen my friend Isa wa Jabi, tumwitaga uguo kuria Mtandao na kuria Muranga, na niwe wadehire guku oguo Bishop atwira. Also really moving testimony ya Apostle John Paul. Apostle ndimurumagirira muno kuria Mtandao uria thiete India githirite ria keri na gukorwo ati haha thutha wa kuhoerwo ni kanitha na bishop gukorwo wi baba wao wake ni ukoretwo kimuhoera no kamunyitirira. Nie wakwa ti maige no uria tugukite na bishop akiuga ati aciarirwo kuria Karen akarererwo kuria Muthaiga, nani no nie ndiciarirwo ku ta bishop no anga ciana ciakwa nie njiarirwo haria Kinyago gia Kamukunji nikuo njiarirwo nikuo ndereirwo na ona nathari ndathire hau kuma hau maitu akindwara haria Starehe Boys o hau Ziwani nikuo ndathire primary, no nake agitwo ndika mundu kanini muno ndari wa miaka 8 ko kuma hau nie ngirerwo ni shushu na nikio riria waigua ndi kuria Muranga majetaga Nyakera wa shushu ni utwiga shushu niwe wanderire maitu athie. No kuma hau ngithomera ku Starehe ngihituka ngitwo Starehe secondary, thutha ucio ngitwarwo ngithi kuria Nairobi University guthomera medicine udagitari. Koguo ndagitari wakwa ndwari wa kuthomera kuria muci gufundithio ni mutumia ndari thomithirio kuria wega ona gutwika riu ukiri ndagitari kungira tondu nie ndathire mweri umwe ngiuma ngithie kuria America shukuru iria itagwo Stanford University kuria California ngithomera mathabu hamwe na engineering. Thutha ucio ngiambiriria kuruta wira oro kuu mbere kuria New York, thutha ucio kuria London, then ngiuka guku Kenya fegi itagwo NIC, na thutha wa kahinda kanini muno ndika mundu kanini ka miaka 27 ngituo managing director thiini wa fegi iyo. Na o hau ningi thirikari ya kuria Ngeretha kambuni ya cia thirikari makingira makinjokia oro ku London ningi ndika mundu kanini ngiruta okuo ta regional director ndugamirire Africa
ningĩ mũthuri wĩtagwo James Mwangi wa Equity nake akĩngĩra akĩnjĩra njũke ningĩ Kenya ta managing director thĩinĩ wa bengi ya Equity. And ndaruta ta mwaka na nuthu hau niho President Uhuru agĩrire na tutioine tutiareretwo nake kũrĩa Icaweri kana Mũthaiga. Niĩ anyonete makathĩti-inĩ ngĩarĩrĩria maũndũ ma economy, na hau niho anduire PS na ngĩtuo PS bado noni anyitĩrĩire gĩtĩ kĩu gĩa gũkorwo the youngest PS kuma kũrĩa Independence, tondũ ndarĩ wa mĩaka 33 rĩrĩa ndatuagwo PS. Na norĩo ndokire gũkũ na ndatuĩkire PS mbere mwena ũrĩa wa transport, nĩ ndakire SGR kũrĩa Lapset na indo nyingĩ mũno DPS, na ndarehetwo nĩ Uhuru nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa mathabu. Na thutha ũcio ngĩtwarwo kũrĩa National Treasury DPS wa planning ya bũrũri. Na of course kuma hau nĩ tũrũgamĩte mĩrĩire indo nyingĩ. Nĩ ndarĩ chairman kũrĩa KEMSA ũhoro wa ndawa, na thutha ũcio kũrĩa ndarĩ caretaker wa nyũmba ĩrĩa ĩtagwo KICC, na ndĩragĩbutwo rĩrĩa ndĩraugire ndigũthi Mũrang'a kũhenia andũ. No macio tũgakĩaria hĩndĩ ĩngĩ. Na ndaheana karũgano kau Bishop tondũ nĩ ndaigua nĩ njũĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũkoretwo na hopelessness nyingĩ mũno kũrĩ andũ, especially andũ anini ahũri a biacara, makiuga mahinda nĩ maritũ, makiuga ciana ciao itirona mawĩra, makiuga nĩ mena mĩrimũ na mathiĩ thibitarĩ matirona ndawa, na rĩrĩa makuona magaciona na thogora matangĩhota gũkorwo makĩrĩha. Nĩ kwambĩrĩria gwĩtana harambĩ, na arĩa manyonaga rĩmwe makaigua PS meciragia atĩ niĩ ndiaciarĩtwo ndĩ kũrĩa family icio. Koguo niĩ nĩ kũhe andũ othe hope, especially the young generation, kũmera atĩ harĩa ũrĩ thaa ici tiho gakorwo ũrĩ rũciũ. Ngai ena mũbango waku. Kĩhunjio kĩa ũmũthĩ kiuma kĩhunjio gĩthaka mũno Bishop. Psalms 91:1-16. Ati ũhoro wa ati Ngai ũrĩa twĩ nake is a faithful God. Ati nginya nĩ agũtũtũmĩra araika magatũnyita nĩguo maũndũ maitũ magĩrĩre. Ona rĩrĩa nyonaga mũrata wakwa harĩa King of Kĩgoco maũndũ make maharaganĩte hanini, nĩ atĩ mĩguĩ yothe ĩroretio mwena wake, atĩ kĩhunjio kĩa ũmũthĩ nĩ gĩa kũmwĩra Ngai arĩ o nake. So ithuothe tũmenye Ngai arĩ na ithuĩ. Na ngĩrĩkia, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Madaraka Day. Kũmũwish inyuothe a happy Madaraka Day. Na Madaraka Day nĩ rĩrĩa bũrũri witũ wa Kenya wagĩire na self rule. Self rule gũtuĩka nĩ twagĩire prime minister, tukĩeheria madaraka kũrĩ mũkoroni, tukĩrehe madaraka kũrĩ mũndũ mũirũ. Na hĩndĩ ĩyo twagĩaga na self rule, he maũndũ matatũ marĩa gwatuĩkire tũkũhũrana namo. Tũhũrane na mũrimũ, tũhũrane na ũrimũ, na tũhũrane na ũkĩa kana thĩna. Na nginya ũmũthĩ mĩaka ĩyo 62 mĩthiru, maũndũ macio tũrĩ namo. Ona tũgĩcelebrataga Madaraka Day, reke tũririkane atĩ tũrami celebrate nĩ ũndũ wa acio mathire mbere itũ. Rĩrĩ narĩo nĩ ihinda ritũ rĩa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ macio twarĩ tũhũrane namo nĩmo bado tũgũthiĩ na mbere kũhũrana namo, na rita rĩrĩ tũhote gũkorwo tũkĩhingia. Na tũkũhũrana na maũndũ macio twĩna ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Ũtongoria thĩinĩ wa thirikari nene
na utongoria thiini wa thirikari cia county citũ. Na nituraigua inegene riria rikuo, no nitũĩ ati thutha wa miaka ĩngĩ ithuothe nĩtũgũkorwo tũgĩtua matua maria ma utongoria uria turenda thiini wa bũrũri witũ na thiini wa county citũ, nĩguo tũkorwo twĩna ũthii wa na mbere uria mwagĩrĩru. Niĩ hakwa bishop no ngũcoka, nĩngacoka nĩguo ndĩmwĩre kĩoneki gĩakwa na utongoria uria ingĩenda gũkorwo ngĩrũĩrĩra gũkũ thiini wa county ya Nairobi, nĩguo tũnyitanĩre, nĩguo mũnjige mahoya-inĩ manyu, nĩguo thabarĩ ĩyo ĩngĩgathiĩ ũguo na ĩrĩke wega, nĩtũgacoka haha gũcokia ngatho. Na thutha ũcio nĩtũgatigĩrĩra atĩ mathĩna macio ndĩrauga ndĩrarĩrĩria na utongoria ũcio ithuothe tũnyoteire utongoria wa gũkũria county ĩno itũ nĩtũgakorwo tũkĩhingia. Na harĩa ngakorwo ngĩhĩtia, tondũ bishop ona ni da mami arĩ single mother, ona no ngende ona ni ngakiuga nawe wĩ baba, nĩguo harĩa ngakorwo ngĩhĩtia nĩ ũgahota gũkorwo nĩ ũranjarĩria na ũkanjĩra ũrĩa ground ĩrauga, nĩyo tugaga kũsikiza ground ya kwa Ngai wa muoyo athi na mbere na kũmũrora, kũmũmenyerera na kũmũiga wega. Happy Madaraka Day and God bless you. Asante.